ni mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Githiri. We muthamaki wa thamaki nĩ twakũinyihiria mũno. Turekere mawĩgie na mawaganu maitũ, ona turirikane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ngai ndarĩ thĩna. As long as wĩ mũrata wake, Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ kinya Gatano, ciahanda thaa 2 cia hwaĩ-inĩ kinya thaa 4 cia ũtukũ thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai.
tikariganirwo. Wiroyo mwega mwikite nie tikariganirwo. Mutikariganira inyuĩ. Amina baba ndamwĩra wiroyo mwega mwikite nie tikariganirwo. Imana duga Ucio twetekirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka. Wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane. Mwaheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ, itho cia ithwaka muguragĩria. Ma mũndũ mothe marĩ na mũthia, ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Sirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ, no Ngai akwo we ndakĩkaga. Twĩgũithie imbere ya Ngai witũ, twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage. Tũmũthaithe tũgĩitaga maithori, twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre.
tũcoke nyũmba twĩhonokie kwĩ marakara ma Jehova. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ, makĩgũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao, makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Akĩinũka kũrĩa na kũnyua, Jehova akiumĩrĩra Nuhu, akĩmwĩra iko nĩ kinyu, tonya thabina ngũhonokie. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Arata akwa thikĩrĩriai, maĩ mathira nĩehĩtire, ndakare gĩkuũ kĩa maĩ, no kĩa mwaki gĩtagathira. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Haleluya. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wega wa Ngai nĩ ũrĩ igũrũ rĩaku. Nĩ watindia na thayũ wa Mwathani, na nĩ ũĩ nĩ kũrĩ kũngĩ andũ kwao nĩ mũthenya rĩu. Waigua thĩ ĩno nĩ ya Ngai, nawe warahũka we kwanyu arĩ mũthenya wĩna wega wa Ngai, na kiugo kĩa Ngai witũ nĩ gĩkũiganĩte. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani, na ndĩna hinya wa Ngai, na kũmenyerera maathani ma Ngai. Ngai witũ nĩ andeithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na ngakena nĩ kũmenya gũkũ thĩ ĩno ndĩkuo gwa kahinda kanini. Thĩ ĩno nĩ tũramiuma, na nĩ njũĩ nĩ twĩthagathagĩte atĩ ona kanitha ũngĩgĩrwo, ngoro yaku nĩ njega, ngoro yakwa nĩ njega, na tũrĩ na hinya wa Ngai. Reke tũtige gũikaraga ta tũtarĩ kũndũ tũrathiĩ. Reke tũikarage twĩharĩirie nĩ tondũ wa wega na ũtugi wa Ngai. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na wĩ karibu sana ũtungata-inĩ ũyũ tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani, na tũkehokerwo ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ngai witũ akũrathime mũno. Wĩ kũrĩa ũrĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, mabũrũri-inĩ matiganĩte, na ũrĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, matũũra matiganĩte, arĩa marĩ mwena wa Eldoret, arĩa marĩ mwena wa Naikuru. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Na no ndĩramenya cũcũ na guka no maratwĩrorera, na andũ othe rĩu nĩ makinyĩte wabici wega, arĩa mararĩ timu itũ ĩrĩa ĩrarĩ na nja. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ tondũ nĩ atũgitĩrĩte na agatũhonokia na agatũmenyerera, na Ngai agatũtigithũkania na maũndũ mothe moru. Nĩ thengiũ kwĩ Ngai wa igũrũ nĩ tondũ wa gũtũgitĩra. Ngai amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Tũtanambĩrĩria ũndũ ona ũrĩkũ,
reke njuge twambe tuheo rwimbo nigetha ithuothe tugwe maruini tugwe mahoya-ini twire Ngai witũ nĩ mwega, twire Ngai witũ nĩ mwagĩrĩru, twambararie Ngai ũyũ, twire Ngai nĩ thengiũ o ũrĩa ũgũteithio kũhoya ũhoe, o kiugo kĩrĩa ũgũteithio kũgweta ũgwete, ũndũ ũrĩa ũgũteithio kuga na kanua gaku ũgwete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Ũguo twambe tuheo rwĩmbo nigetha tũingĩre mahoya-inĩ, na nigetha tũkĩrĩkĩrĩria rwĩmbo rũu na niĩ nyingĩre na mahoya, na Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ manene. Thank you. Tukakorewe Ngai, Ngai mwene hinya, Ngai ore tha nyingĩ, niwe weheragia ruo, weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo, Ngai wa maithe maitũ, weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Ĩrĩ nĩ ihoya rĩakwa, ũnjigue ngĩgũthaitha, ngĩitũrũra harĩ we mwene ngoro yakwa, hitho wakwa mũrũmu, ndagũthaitha we Ngai wakwa, thondekera ngoro ĩno, weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo, weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Kiugo gĩaku kĩroiga, gĩthuthuragia ngoro, ũkahithũria meciria, tondũ ndũngĩhithĩka. Na niĩ Ngai mũnyũmbi, ndakũnengera ngoro, ĩiyũirwo nĩ maruo, ũinamũre ngoro ĩno, weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo, weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo. Ngoro ĩno yakwa Ngai, hĩndĩ ĩrĩa ĩrĩ na ruo, indaga ndĩthikĩire, ngoro ĩtarĩ na thayũ, mũcayo niĩ njayaga, maithori niĩ njitaga, mũrĩithi wa ngoro ĩno, nĩehererie maruo, weheragia ruo, karutorora ruothe, ndakwĩhokera ngoro ĩno, ũnjehererie ruo,
unjehererie ruo. Twakwambararia muno Ngai witũ na twagũtĩĩa, twakũgoca muno nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, twakwĩnyihĩria muno nĩ tondũ wa thayũ waku ũrĩa ũrekereirie ngoro-inĩ ici citũ ona meciria-inĩ maitũ. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa tũhotanĩire naguo. Nĩ wega Ngai witũ nĩ tondũ wa gũtũhitha kũrĩa ũtũhithĩte na ũgatũmenyerera mũno. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ tũtigithũkanĩtie na maũru mothe ma Shaitani, ũgatũtigithũkania na mĩtino yothe ya ndaimono, ũgatũtigithũkania na mbara ciothe cia ndaimono. Rĩtwa rĩaku rĩrotĩo na rĩrokumio. Nĩ ũtũtigithũkanĩtie na mahinya mothe mogo na ũragũri, na ũgatũtigithũkania na hoi mĩhianano, na ũgatũtigithũkania na arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio. Nĩ thengio Jesu nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ũgatwamũrĩra mathaa merĩ ma gũkorwo tũgĩkwambararia na tũgĩgũtĩĩa na tũgĩgũkumia ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya maya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ wega nĩ tũgomanĩte haha na athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, no tũgomanĩte nĩgetha tũkũhoe tũkwambararie, tũgomanĩte nĩgetha tũkwĩnyihĩrie mũno, tũgomanĩte nĩgetha tuge wĩ mũtheru na wĩ mũthingu, we mũnene wa Isiraeli. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩu tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũtirĩ na ũgĩ na tũtirĩ na ũmenyo na tũtirĩ na hinya, no ũtorania wothe nĩ waku na nĩwe ũgũtũrũĩrĩra na nĩwe ũgũtũhotanĩra. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ kũrĩ andũ aitũ moimagarĩte magathiĩ matũũra matiganĩte, nĩ kũrĩ marĩ mabũrũri ma nanja, nĩ kũrĩ arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma Kenya, bũrũri-inĩ wa Kenya andũ moimagarĩte matũũra matiganĩte. Ndamaiga moko-inĩ maku, arĩa moimagarĩte kĩbiacara maririkane, arĩa moimagarĩte kĩwĩra maririkane, arĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ marĩ o mĩciĩ-inĩ kwao maririkane, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twĩhithĩte harĩwe, twĩrirĩirie gũtwarana nawe na twĩrirĩirie kũrathimwo nĩwe mũno. Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ twenengera na moko-inĩ maku, nĩgetha wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ Ngai witũ, wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ hinya witũ, ona wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ mwĩhoko witũ tene na tene. Nĩ twĩriragĩria gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Nĩ twĩriragĩria Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kwaria mũgambo waku thĩ ĩno, nĩgetha ũiguĩke kũrĩ andũ, ũkinyĩrĩre andũ na ũiguĩke na ũgarũre andũ. Tũhotithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũhũthĩre ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ĩtĩkĩra mũthamaki wa thamaki gũkorwo ũrĩ Ngai witũ na ũtwarane hamwe na ithuĩ, twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Tũkĩambĩrĩria ũtungata wa mũthenya wa ũmũthĩ twĩ moko-inĩ maku, ambanĩrĩria na ithuĩ na ũtwarane hamwe na ithuĩ. Jehova, no tũhe ũgĩ na ũtaũku na ũmenyo, ona ũcaũku wa ngoro tũhe nĩ tondũ ciumanaga na kũrĩ we. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Jehova, Ngai wakwa mũthamaki wa thamaki, twanengera na kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku, twagĩtheria na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Twĩtĩkĩtie wĩra ũyũ nĩ waku Mwathani, na twĩhokete nĩ ũkũũruta arĩ we, na nĩ ũgũtwĩhokera aruti wĩra hamwe nawe, nĩgetha tũteithie rĩtwa rĩaku twĩ gũkũ mũhuro wa riũa, twambararithie rĩtwa rĩaku twĩ gũkũ thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio, na nĩgetha mũthamaki wa thamaki ũtũrũĩrĩre mbara ciothe na ũtũhotanĩre. Nĩ thengio Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma, we kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũtatoragio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Twĩ moko-inĩ maku tũmenyete atĩ we nĩwe thayũ witũ, na we nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe hinya witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ningwehoka o thakame na
rĩtwa na kĩrĩkanĩro gĩake nĩ theragio mehia mothe nĩ ũndũ wa thakame nĩndĩhandĩte wega ihiga-inĩ rĩa Jesũ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati kwĩhoka o thakame nĩndĩhandĩte wega ihiga-inĩ rĩa Jesũ kũndũ kũngĩ kwĩ ũgwati kwĩhoka o thakame ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime muno muno na amwĩke wega, na nĩ wega kũiganwo nĩ wega no tugi wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ, na nĩtũthomete wega na tũkanyita maũndũ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatano. Bwana asifiwe sana. Na nĩtũthomete na tũkaria ũhoro wa gũthengerio mũtĩ wa tawa. Na andũ nĩmorĩtie ciũria nyingĩ mũno mũno ona thimũ-inĩ, na nĩndĩretĩkia nĩtũgũcokia na maandĩko kĩũria kĩrĩa ũrĩtio na ũtekũria rĩngĩ githĩ ndũraririkana. Nĩ gũthikĩrĩria ũgũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, na nĩ tũgũtwarana hamwe. Na ndĩrakwĩrire nĩ hĩndĩ tũrathĩgĩrĩria kũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio thĩinĩ, na nĩ hĩndĩ tũrathĩgĩrĩria tarora volume ĩyo Mr. Kuria, mũthĩ twĩna Kuria studio. Bwana asifiwe sana. Nĩ hĩndĩ tũrathĩgĩrĩria kũingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio, no nĩ twambĩrĩirie nĩgetha tũmenye gĩtũmi kĩega na kĩiganu gĩa gũtũma twende kũingĩra kũguũrĩrio-inĩ nĩkĩ. Nĩ tũmenye ũhoro-inĩ kana maũndũ marĩa marĩ ho ma mahinda marĩa tũrĩ, na ũrĩa tũbatiĩ nĩ gũikara, na ũrĩa tũbatiĩ nĩ kũmenyerera uge wa Ngai na kũmenyerera wega wa Ngai. Tareke njoke na thutha hanini twambĩrĩrie nawe harĩa kũguũrĩrio igĩrĩ tũke tũthomete nĩgetha ũthiĩ ũkĩrekondaga, na ona nĩ njetherwo wĩkuo nĩ mũndĩritũ. Ngai amũrathime. Tũthiĩ tũkĩrekondaga maũndũ, no he handũ ngwenda gũkũingĩria hanini nĩgetha understand. Na maũndũ macio mothe nĩ tũgũthoma tũtarĩ na ihenya. Nĩ tũiguanĩra, tũkũmathoma piũ tũtarĩ na ihenya. Bwana asifiwe sana. Tareke njokere kamũra-inĩ ka mbere thĩinĩ wa kũguũrĩrio igĩrĩ. Andĩkĩra mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Efeso atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga ũrĩa ũgwete njata icio mũgwanja na guoko kwa ũrĩo, ũrĩa ũcangacangaga gatagatĩ-inĩ ka mĩtĩ ĩyo mũgwanja ya thahabu. Tondũ kĩũria gĩkĩ kĩa mĩtĩ ĩno rĩ, andũ nĩ morĩtie mũno. Sawa sawa, mĩtĩ ĩyo mũgwanja ya thahabu. Haya, ya kũhangĩrwo matawa. Atĩrĩ, nĩ wanyita mũtĩ, kĩndũ kĩa mbere nĩ gĩa gwĩka atĩa? Mĩtĩ ĩyo nĩ ya kũhangĩra kĩ? Matawa. Nĩ njũĩ ciĩko ciaku,
ona wĩra waku mũritũ, ona ũkirĩrĩria waku, na ngamenya ndũngĩhota kũiguana na andũ oru. Nao arĩa metuaga atũmwo na tio nĩ wamaroririe ũgĩkora nĩ amaheni. Rekei tũkorwo twĩ hamwe nĩ tũranyitanĩra, ũgĩkora nĩ amaheni. Ningĩ kamũraini ga gatatũ, na ningĩ wĩna ũkirĩrĩria na ũkeyũmĩrĩria nĩ ũndũ wa rĩtwa rĩakwa na ndũrĩ wanoga. Maũndũ macio mothe ngwĩciria rĩ no wambĩrĩria kũmeditate, no wambĩrĩria gũcokia ithagumia na maũndũ mothe githĩ ndũrakĩnyita harĩa tũgĩkinyĩtie. Ta thikĩrĩria, ũndũ ngũgũcukĩra no atĩrĩ, atĩ nĩ watigire gũikara na wendani ũrĩa warĩ naguo mbere. Hau no tũthomete na tũkaingĩra mũno. Bwana asifiwe sana. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga gatano. No kĩririkane kũu umĩte ũkagwa wĩrire ũcoke gwĩkaga maũndũ macio ma mbere, na waga ũguo nĩ ngũka kũrĩ we thengie mũtĩ waku wa tawa handũ haguo wakĩaga kwĩrira. Ũngĩenda cokera gũthiĩ ũmenye nĩ gũthama rĩu ndĩrathama ũhoro-inĩ ũcio nĩgetha tũgĩthiĩ ũndũ-inĩ ũyũ ũngĩ. Mwathani arogocwo. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga gatandatũ. No wĩna ũndũ ũyũ mwega atĩrĩ, atĩ nĩ ũthũire ciĩko cia andũ arĩa metagwo Anikolai iria thũire ona niĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngwĩciria nĩ tũranyita na nĩ tũthiĩte wega ũhoro wa Anikolai. Andũ acio metagwo Anikolai, ona Ngai yakũiga onao nĩ athũire ciĩko cia andũ acio. Ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩ akĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Ũrĩa wa gũtoorania rĩ, ta thikĩrĩria, haha niho ndĩrenda tũingĩre rĩu. Ũrĩa wa gũtoorania rĩ, ũrĩa ũrĩ gũtũ nĩ akĩigue ũrĩa Roho arera makanitha. Ũrĩa wa gũtoorania rĩ, hau ũkururĩre, we nĩ ngamwĩtĩkĩria arĩage maciaro ma mũtĩ wa muoyo. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa wĩ mũgũnda wakwa Ngai. Andũ nĩ mekũnjũragia atĩrĩrĩ, mũgũnda wakwa Ngai nĩ ũrĩkũ? Mũgũnda wakwa Ngai nĩ tũkũwona kũrĩa maroho ma arĩa metĩkĩtie mathiaga. Bwana asifiwe sana. He ciugo nditũ mũno ciaririo nĩ Jesu Kristo, na rĩu woe karamu na karatathi, ciaririo nĩ Jesu Kristo mũtharaba-inĩ. Ciugo ici nĩ tũgũthiĩ tũkĩaragia kĩmwe gĩa kĩmwe, na ũkandĩka kiugo kĩa mbere kĩrĩa Jesu aririe mũtharaba-inĩ, na tũkwamba kũingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka. Mwathani arogocwo. Nĩgetha ũnyite kiugo kĩa mbere kĩrĩa Jesu arĩirie mũtharaba-inĩ, na ũthiĩ ũgĩcitaraga tondũ igũkorwo cirĩ ciugo mũgwanja. Na he rwĩmbo mũinaga, ciugo mũgwanja cia mũtharaba-inĩ tũngĩciga mũno ngoro-inĩ citũ, ciatũruta kũmũcaria mũkũri ũrĩa watũkuĩrĩire mũtĩ-inĩ. Ciugo icio nĩ irĩkũ? Icio mũini wa rwĩmbo aratũhe ũhoro wacio. Tandĩka hau haku atĩrĩrĩ, kiugo kĩa mbere thĩinĩ wa Luka 23, ũguũrie thĩinĩ wa Luka 23 kamũraini ka 43. Nĩ wakinya hau? Luka 23. Bwana asifiwe sana. Tũigue nũ werirwo na nũ wehokeirwo mũgũnda wa Ngai arĩ wa mbere mũtharaba-inĩ. Nĩ tũranyitanĩra rĩu, mũtikambe kwaranĩria ũhoro-inĩ. Rĩu nĩ karamu na karatathi iraria, tondũ ona inyuĩ mũkwenda nyahunyo nĩ mũnegenaga mũno rĩmwe kanitha. Nĩ ngororana na inyuĩ. Rũgama ũguo. Haya, nake twĩ thĩinĩ wa Luka 23:43. Na maũndũ maya ũnyite mũno, no make mũno, tondũ nĩ tũgũcoka tũnyitithanie ciugo icio mũgwanja iria ciaririo nĩ Jesu Kristo mũtharaba-inĩ, tondũ nĩ hĩndĩ tũingĩrĩte thĩinĩ wa kũguũrĩrio thĩinĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ, ĩratũroria kũ? Nĩ gũtũruta ĩratũruta matu-inĩ, kana nĩ gũtũingĩria ĩratũingĩria matu-inĩ?
Mwathani erogocwo. Nĩ gũtũrutĩra tũruta muoyo-inĩ kana nĩ gũtũingĩria ratũingĩria muoyo-inĩ. Nĩ twanyitanĩra. Ciugo icio tũtigũthoma hamwe ciothe, nĩ tũgũthiĩ tũgĩthomaga o kiugo. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome thĩinĩ wa namba ici twaheo cia magũrũ-inĩ nĩmo 12:02. Luka 23 mũraini wa 43. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, ngũkwĩra na ma. Tathikĩrĩria. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, ngũkwĩra na ma. Njoe karamu ona nindikire kĩrĩa. Ngũkwĩra na ma atĩ ũmũthĩ nĩ ũrĩkorwo ũrĩ hamwe naniĩ kũrĩa maroho ma arĩa metĩkĩtie mathiaga. Maroho maya ma andũ arĩa metĩkĩtie kũrĩa mathiaga. Bwana asifiwe sana. Kĩu nĩ kiugo kĩa mbere kĩrĩa twathoma ũhoro wakĩo. No twacithoma ciothe to twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio na nĩ ibuku rĩa mũico, nĩ tũgũcoka tũmenye kiugo kĩrĩa kĩa mbere kĩarĩ kĩa rũgendo rwa mũtharaba kĩarĩ kĩrĩkũ, gĩa kerĩ nĩ kĩrĩkũ, gĩa gatatũ nĩ kĩrĩkũ, gĩa kana nĩ kĩrĩkũ, tondũ ciothe ci maandĩko-inĩ. Ciugo icio ciothe mũgwanja ci thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Kĩrĩa tũtegwĩka tũtigũteng'era. Nĩ tũiguanĩra ndungata cia Ngai. Haya. Na wakorwo ndũranyita ũnjĩre ndiranyita na nĩ ndorĩrwo, nĩgetha ndigakĩrute wĩra mũritũ wa gũgĩtinda ngĩcokio na thutha. Bwana asifiwe sana. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, ngũkwĩra na ma atĩ ũmũthĩ nĩ ũrĩkorwo ũrĩ hamwe naniĩ kũrĩa maroho ma arĩa metĩkĩtie mathiaga. Mwathani erogocwo. Harĩ na conversation. Kiugo gĩkĩ ũkĩnyite kĩa raini ya 43, no nĩ ngwenda tũcoke na thutha hani thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka ĩyo 23 kamũraini ga 39. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha ũtaũkwo na ũnyite na ndũkariganĩrwo tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩkĩo tuoka twagĩa na reference ĩno na ndona nĩ wega ngumbũrĩre ngwĩre nĩ tũkwĩruta ũhoro wa ciugo icio mũgwanja ciaririo nĩ Jesu Kristo na ciĩ thĩinĩ wa maandĩko. Gũtirĩ kiugo ona kĩmwe kĩnja ya maandĩko. Mwathani erogocwo. Na ciothe tũgũciona thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩrĩa rĩerũ. Bwana asifiwe sana. Na niĩ ndoiga atĩrĩrĩ, tũcoke thutha hani nĩgetha mũndũ ũyũ rĩ ahote kũnyita wega na ahote gũtaũkĩrwo wega na nĩgetha ahote kũ-understand wega, ndakorie ciũria nyingĩ. Ona oria kĩũria rĩ, orie ciũria nyinyi. Handũ hauma orie ciũria inya rĩ, orie ici igĩrĩ. Handũ hauma orie ciũria igĩrĩ, orie kĩũria gĩkĩ kĩmwe, tondũ nĩ ũgũthiĩ ũnyitĩte na nĩ ũgũthiĩ ũtaũkĩtwo nĩ maũndũ. Tathikĩrĩria ũigue. Na mũndũ ũmwe wa acio ageri ngero nĩ mũici rĩu macurĩtio mĩtĩ-inĩ akĩmũruma akiuga atĩrĩ, githĩ tiwe Kristo? O hau ruo-inĩ rũu rwa mũtharaba rĩ, nĩ harĩ ũmwe warumire Jesu Kristo tondũ aici marĩ erĩ. Bwana asifiwe sana. Na akĩmwĩra atĩrĩrĩ, wĩhonokie we mwene na ũtũhonokie ithuĩ. Ithuĩ ndĩrona ĩno nĩ ndũrĩka. Ici nĩ ndũrĩka na nĩ ndũrĩka njũru ici. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria kamũraini ka 40. Nake ũrĩa ũngĩ agĩcokia akĩmũkania. Ũguo nĩ gũkania kanirie mwenzake. Akĩmwĩra mũndũ ũyũ rĩ, ndirona ũndũ ekĩte nĩgetha mbwo mũtharaba-inĩ, no nĩ tũgũgĩthoma nĩ tũgũkĩigua tondũ twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka. Na ũrĩa Luka arĩtie ũhoro ũyũ rĩ, tiguo Mathayo arĩtie na tiguo Mariko arĩtie na tiguo Johana Injiri arĩtie. Nĩ twanyitanĩra. Ũguo mũtamũkĩre nĩ ũmwe, no nĩ ũkoraga kũrĩa kwĩna koma Luka, kũrĩa gũtirĩ koma. Nĩ ũkoraga kũrĩa kwĩna kĩgũthũko Luka, Mariko ndarĩ na kĩgũthũko. Sawa sawa. Arutwo nĩ mũranyita wega. Haya. Nake ũrĩa ũngĩ agĩcokia akĩmũkania akĩmũria atĩrĩ, anga ona Ngai ndũngĩmwĩtigĩra? Anga ona Ngai ndũngĩmwĩtigĩra?
kuona atĩ we onawe nĩ ũtuĩrĩirwo ituĩro o take. Ndũngĩtigĩra Ngai ũyũ atuĩrĩirwo ituĩro o tawe, na we thĩinĩ wa thĩ ĩno nĩ kũĩkaine wĩ mũici kaguarwo, ũgacoka ũgakinya haha mũtharaba-inĩ ũgatũrĩkĩra ho, ko taramenya mũndũ ũyũ ndarĩ ngero agerete. We ũragĩte andũ aigana nĩgetha ũtuĩrwo kũnyongwo rĩ, ũgĩkinya nĩ kũragwo rĩ, ũragĩte andũ aigana na moko maku, ũiyĩte mĩciĩ igana mũici ũyũ kaguarwo. Kawe mũritu atĩa mũici ũyũ, kawe mũkĩgu atĩa. Roho ũrĩa warĩ thĩinĩ wa mũici ũyũ rĩ, warĩ roho mũũru wa Farisai na andĩki marũa na athĩnjĩri Ngai. Mwathani arogocwo. Na nĩ tũrĩmenya atĩrĩrĩ, mĩario ĩno ĩ mũtharaba-inĩ rĩ, mĩario ĩno ĩ mũtharaba-inĩ ĩrario nĩ mũici ũyũ, na mĩario ĩno ĩ mũtharaba-inĩ ĩrario nĩ mũici ũyũ ũngĩ. Bwana asifiwe sana. Ũgũthiĩ ũkore atĩrĩrĩ, kĩhumo-inĩ kĩa mũici ũyũ wataũkirwo Jesu nĩ Ngai rĩ, nĩ wa mũhĩrĩga wa Iburahĩmu. Bwana asifiwe sana. Jesu ndokĩte nĩ tondũ wa mũici ũyũ wahonokire, nĩ angĩendirie ũcio waragia ũru, no ũyũ akĩmũrega gũgũgĩkwo atĩa, ũyũ akĩhonokera mũtharaba-inĩ, ũyũ wamũrega korwo nĩ eri rĩrĩa angĩakĩhonokire. Ndiĩ kana nĩ tũratwarana hamwe ndungata cia Ngai. Mũtharaba-inĩ rĩ, nĩ mĩici ĩrĩ, no mwene ahonokera mũtharaba-inĩ, ũguo rĩu ũyũ nĩ atigana nake. Nake ũyũ gĩkĩ kĩrimũ handũ hakĩrirĩre Mwathani mũtharaba-inĩ rĩ, kĩambĩrĩria kwario tũrĩka, tondũ nĩ agĩire na ũtaũku wa kũmenya ũyũ nĩ mũrũ wa Ngai. Mũndũ ũyũ ndarĩ ũndũ ekĩte. Tareke tũigue, tareke njari ũndũ ũyũ nĩgetha ũnyite. Ona twĩ kũrĩa korokoro-inĩ rĩ, na Johana Mũbatithania rĩ, no tiguo maandĩko makiugĩte. Nĩngwĩraga rĩngĩ nĩ tũthiaga an extra mile. Sawa sawa. Mũndũ ũyũ nĩwe watũmanĩirwo athiĩ one Johana Mũbatithania, no akiuga atĩrĩrĩ na kũu nja, ndegũka tondũ ithua no irathiĩ na itumumu no irona. Ũguo mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũyũ nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke tũcokere kamũra-inĩ ka 40. Nake ũrĩa ũngĩ agĩcokia akĩmũkania akĩmũria atĩrĩ, anga ona Ngai ndũngĩmwĩtigĩra, kuona atĩ we onawe nĩ ũtuĩrĩirwo ituĩro o take. Nĩ twanyitanĩra ndungata cia Ngai. Tathikĩrĩria kamũra-inĩ ka 41. Na ithuĩ rĩ, nĩ kĩhoto tũtuĩrĩirwo nakĩo. Nĩ kĩhoto tũtuĩrĩirwo nakĩo. Amu nĩ kũrĩhio tũkũrĩhio maũndũ marĩa twaneka. Ũyũ aroimbũrĩra mũtharaba-inĩ. Nĩ kũrĩhio tũkũrĩhio maũndũ marĩa twaneka. No mũndũ ũyũ rĩ, ndarĩ ũndũ mũũru ekĩte. Akĩarĩrĩria Jesu Kristo mũtharaba-inĩ. Kwarĩrĩria Jesu Kristo nĩkuo gũgũtũma tũingĩre mũgũnda-inĩ wa Ngai. Nĩ wanyita mũgũnda wa Ngai nĩ ũrĩkũ? Nĩ muoyo-inĩ wa tene na tene. Bwana asifiwe sana. Kwarĩrĩria Jesu Kristo nĩkuo gũgũtũma mũndũ ũyũ aingĩre mũgũnda-inĩ wa Ngai, gĩkeno-inĩ kĩa Ngai, ũtũũro-inĩ wa Ngai. Tondũ kũrĩa mũgũnda-inĩ ũrĩa wa Ngai rĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩragethwo kuo. Kĩrĩa kĩragethwo kuo nĩ muoyo wa tene na tene, nĩ gĩkeno kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na gũtũũra tũgocaga Gatũrũme. Ũcio nĩguo mũgũnda wa mbere, mũgũnda wa Ngai. Na wakorwo ndũnanyita ũnjĩre ndũnanyita. Mwathani arogocwo. Thutha wa mũndũ ũyũ kũrĩkia kwarĩrĩria Jesu Kristo kũrĩ mwenzake, kũrĩ kĩburoga gĩkĩ, kĩmũkora gĩkĩ, kĩmũitũ kĩa waru na matumbĩ, nĩ kĩmũndũ kĩũru na nĩ kĩmũndũ gĩtũrĩku, nĩ kĩmũici gĩtũrĩku. Nĩ ũrona aici atũrĩku, aici nĩ atũrĩku mũno aingĩ, tondũ gũtirĩ ũndũ mamakagia. Nake akĩerekera ũthiũ wake harĩ Mwathani, akĩambĩrĩria kwĩyarĩrĩria, tondũ nĩ aramenya atĩrĩrĩ, ũhonokio
wĩ hamwe na ithuĩ mũtharaba-inĩ. Ũhonokio wĩ hamwe na ithuĩ kũrĩ ũyũ twambĩtwo nake. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ka 42 akiuga atĩrĩrĩ, nake akiuga atĩrĩ, Jesu ĩtĩkĩra gũkandirikana rĩrĩa ũgoka ũgwatĩte ũthamaki waku. Bwana asifiwe sana. Ũyũ direct akĩingĩra mũgũnda-inĩ wa Ngai. Nĩarĩrĩria ũthamaki wa Ngai, nĩarĩrĩria ũthamaki wa Ngai, acoka owe kanua-inĩ gaka karĩrĩria ũthamaki wa Ngai agĩa na ihoya rĩake rĩa kwĩnengerana harĩ Ngai, rĩa gwĩtwara mbere ya Ngai. Nĩ mahoya marĩa mugaga ma kwĩrekereria ma gwĩtwara mbere ya Ngai. Ihoya rĩa mbere rĩahoirwo nĩ mũici mũtharaba-inĩ. Ihoya rĩa mbere rĩahoirwo nĩ kĩmaramari mũtharaba-inĩ. Irumi cia mũico Jesu arumĩirwo mũtharaba-inĩ nĩ mũici. Na he rwĩmbo rũinĩtwo nĩ wa Blues Family, mĩtharaba nĩta, na nĩndĩciendete mũno nyĩmbo icio. Nĩ tatũ wa Mwathani Jesu na waici arĩa marĩ erĩ, wĩmenyerere ndũgakorwo ũkuĩte wa mũici na ugaga nĩ ũkuĩte mũtharaba wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, akĩgĩa na ihoya rĩa kwĩrekereria mbere ya Ngai maitho-inĩ ma Jesu Kristo. No atanakinya hau ambĩte gũkinya ikinya rĩrĩkũ? Ambĩte gũkinya ikinya rĩa kwarĩrĩria mũthamaki wa thamaki. Ũguo ona tũkĩaragĩrĩria mũthamaki wa thamaki, nĩ tũrabatarania mahoya maitũ ma kũhoya Ngai ũgatũririkana wacoka woka ũgwete ũthamaki waku, ndũkanariganĩrwo nĩ ithuĩ. Ngĩhunjia kiugo kĩa Ngai, ngĩmũhunjĩria mũkĩigua kiugo kĩa Ngai, na tũkĩrutana ũrutani ũrĩa tũhetwo nĩ Roho wa Ngai. Ngai nĩ njarĩrĩirie ũthamaki waku, no ndũkanariganĩrwo nĩ niĩ. Na athire direct to the point. Bwana asifiwe sana. Nĩtwanyitanĩra. Nake akiuga atĩrĩ, Jesu ĩtĩkĩra nĩ kiugo gĩa gũthaithana. Ĩtĩkĩra gũkandirikana rĩrĩa ũgoka ũgwatĩte ũthamaki waku. Bwana asifiwe sana. Ĩtĩkĩra gũkandirikana rĩrĩa ũgoka ũgwete ũthamaki waku. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mahoya macokagio hau. Nĩ kũrĩ andũ mahonagio hau. Nĩ kũrĩ andũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno mathiaga mahonio makarutĩrwo wĩra mũritũ mũno. Ndika nĩ ũrĩ wataũkwo nĩkĩ gĩtũmi. Mũndũ angĩaga kũherithĩka ndangĩmenya thogora wa kĩrĩa kĩratũma aherithĩke. Ũngĩtuĩka wa kwaragĩrĩria mwana waku ndagĩka o ciothe, rĩmwe age kũherithĩka ndangĩmenya he thogora ũrĩhaga. Ta ririkanai andũ arĩa marĩhire thogora wa kwambũra hekaru mabati nĩgetha maharũrũkie mũndũ na kĩbarĩ. Ũcio akĩrĩ thogora, andũ mararĩha. Bwana asifiwe sana. Ta ririkana mũndũ ũrĩa Jesu Kristo aringirie ndaka, sawa, akĩmũhaka maitho, akĩmwĩra mũrũ wa ithe witũ thiĩ ũgethambe. Na mũndũ ũcio nĩ mũtumumu, nĩongererwo ndoro maitho, alafu nĩongererwo mũrigo ũngĩ. Nĩ harĩ kĩama ũrabatara kũrĩmĩra, nĩ harĩ upako ũrabatara kũrĩmĩra nĩgetha ũnyite. Ndũkaga ũguo. Nĩgetha wone no hingũke maitho rĩ, ta thiĩ wĩthambe harĩa karia-inĩ ga Siloamu. Mũndũ ũyũ na nĩ mũtumumu rĩ, mũndũ ũyũ na nĩongererwo ndoro maitho rĩ, na ũrĩ ritho rĩtihutagio nginya nĩ karubutu nĩ ũrĩa rĩrĩ itũrĩku rĩ. Ritho nĩ itũrĩku ona gũkĩra mũici ũcio. Rĩtiendaga kũhutio nĩ kĩndũ. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũcio akĩrĩhĩra thogora, egũkĩte ahonio, no nginya ũrĩhĩre thogora wa kũhonio kũu.
no nginya ũrĩhĩre thogora ũcio. No ithuĩ nĩ twendaga indo cia tũhũ tũtekwenda kũrĩhĩra thogora. Bwana asifiwe sana. Nĩ twendete mũno, ona irathimo cia tũhũ itũkenagia mũno. Akĩhakwo ndoro maitho, akĩrwo rĩu na ithuĩ tũrenda kuona no nginya wĩrute gũthiaga ta wĩ mũtumumu, tondũ nĩ ũramenyerete. Nĩ ngwenda kũmenya kana ona wĩ gĩtumumu nĩ ũĩ karia-inĩ ga Siloamu harĩa karĩ. Wakinya kuo wĩthambe maitho. Ũndũ wa kerĩ, gwathĩka. Mũndũ ũcio agĩathĩka. Ũndũ wa gatatũ, akĩaga ngarari ta mũndũ wetagwo Naamani. Akĩira mũndũ wa Ngai. Na akĩheana ũhoro wa njũĩ cia kwao, ũrĩa ciĩ thaka na ũrĩa ciĩ njega, acoke atwarwo karũĩ kahana ũguo. Na hĩndĩ ona mũndũ wa Ngai ndaratiga gũthoma kiugo. Nĩ woka? Thiĩ kũrĩa Jorodani wĩthambe maita 7 na makinya handũ hetagwo kĩhuri. Ndaratiga, ndaracenjia. Bwana asifiwe sana. Mĩkĩre yake ya maũndũ ndĩracenjia. Nĩ tũremagwo nĩ kũrĩha thogora ũhonokio-inĩ. Nĩ tũremagwo nĩ kũrĩha thogora wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ tondũ nĩ twendaga indo cia raithi na indo cia tũhũ. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ maiyũrĩte makanitha-inĩ merwo receive mageka ũguo, itiũkaga ũguo. Nĩ harĩ na thogora, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Na nĩ harĩ na andũ ahũthũ mũno o thamaki-inĩ mamũkagĩra raithi mũno. Njika nĩ tũratwarana. Taririkana mũtumia ũrĩa wairaga thakame. Mũtumia ũcio arĩ mũtumia mũtongu nginya gũkĩra. Otho rĩu wewe mũtongu kũmũkĩra tondũ nĩwe wĩ muoyo. No nĩ tondũ wa spirit ya pride. Ndarĩ ndagĩtarĩ atonete. Ndarĩ gynecologist atonete. Niĩ ndĩrakwĩra ũyũ mũrimũ ngũng'ang'ana naguo ũyũ. Ngũng'ang'ana naguo. Ngũthiĩ thibitarĩ ciothe cia goro. Nguona mandagĩtarĩ mothe mathomu. Kwanja ũrĩa ndĩrathiĩ kuona ũmũthĩ athomagĩra India au ndagĩtarĩ mĩaka 7. Ndenda gũkwĩra ũrĩa spirit ya pride ĩgiragia twaũrwo. Mwathani arogocwo. Ndaima harĩ ũcio ngũcoka thiĩ kũrĩ wa ENT ndagĩtarĩ. Ndĩmwĩre nginya sinuses nĩ irangia. Niĩ ndiraga na specialist. Woi agĩkora atĩrĩrĩ ti ũguo. Nĩgetha spirit ya pride ĩharũrũke-rĩ, no tonga wake onio ndũrĩ kĩene-rĩ, na ndũrĩ kĩguni-rĩ, na thoni ciake-rĩ, na ũhũthũ wake-rĩ, na gũthĩna tondũ nĩ athĩnire. No ngĩona kĩrĩkanĩro mũndũ kĩroiga atĩ indo ciake nĩ cianinirwo nĩ athondekani. Ũcio nginya ona no kũhotekeke akorwo akomaga rũgito-inĩ rwa nyũmba. Atĩ nĩ cianinĩtwo nĩ athondekani. Ũguo nĩ ta kuuga atĩrĩrĩ, Bwana asifiwe sana. Mĩgũnda nĩ yathirĩte, ngari nĩ ciathirĩte, tondũ mũtumia ũcio spirit ĩrĩa tũkĩrora na njĩra ya kĩroho ya mũgiaga nĩ spirit ya pride. Terĩa tũkoragwo nayo mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe sana. Niĩ mwana wakwa ndangĩthondekerwo ribaro. Ndakwĩra ndĩmũgatĩire kandi, Mwathani arogocwo. Insurance athondekagĩrwo nja maju. Indo igathira. Bwana asifiwe sana. Akona rĩu-rĩ, ona ndarenda kuona mandagĩtarĩ tondũ nginya na mathirĩ. Ndarenda kuona kana nĩ mabengi tondũ nginya na mathirĩ ma mũrimũ. Mũgũnda endirie wothe nginya wa brother ciake. Indo ciake ninĩtwo nĩ athondekani. Ũrenda kũnjĩra arĩ na nyũmba mũndũ ũcio. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩa mũrũ wa Ngai arekereirie hinya harĩ mũtumia ũcio menye pride yothe yarĩ thĩ, andũ arĩa atendaga kuona arĩa matahotaga gũthiĩ thibitarĩ cia goro ahĩtũkanaga na ũguo. Agĩthiĩ akĩmenya niĩ rĩu haha ngũthiĩ hutie gĩcũrĩ kĩa nguo ya Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana.
ngũthiĩ hutie gĩcũrĩ kĩa nguo ya Jesu Kristo. Akĩng'eng'ana agĩthiĩ nginya agĩtigĩra nĩ ahutie gĩcũrĩ kĩa nguo ya Jesu Kristo. Jesu akĩigua nĩ kũrĩ hinya wegaya. No hinya ũcio wa Jesu kwĩgaya nĩ kuuga atĩa? Bwana asifiwe sana. Karirikana Musa akĩrwo nĩ Ngai ethe athuri 70 ateithirio nĩ mũthoni we Jethero ta ũyũ wĩ gũkũ studio. Akĩmwĩra atĩrĩrĩ, Mutha, tiga ũrimũ wa gũtinda ũrũgamĩte rũcinĩ ũkĩhehanĩrĩra na andũ ũkĩmera we mũgũnda waku ũraiywo nĩ ng'ania, we ng'ania nĩ agacera gwaku mande na cukari, ndũkananyue, nguo yaku ĩraiyirwo nĩ ng'ania. To maandĩko moigaga Musa arũgamaga mũthenya no ũtukũ agĩtaũrĩra andũ acio maũndũ. Bwana asifiwe sana. Akĩrwo wĩgae. Jesu okĩte nĩ tondũ wa kwĩgaya kũu, gũcaria kũhonokia kĩrĩa kĩũrĩte. Orio arutwo ake makĩaga kũnyita. Ai, ona nyonaga hau arutwo ta mangĩang'ũrĩkire. Ai, mũnene nawe rĩngĩ ona rĩngĩ no ũgĩtũrigithie. No ũtũrigithie tondũ rĩrĩ, onawe biũ tũkĩaria marĩ. Please, master na ti na ũru. No twende mũno gũkũrutĩra wĩra. Na no twende mũno gũkorwo tũgĩtwarana nawe, no twende gũkũhe security ĩrĩa yagĩrĩire. No ta twĩre atĩrĩ andũ maingĩhĩte ũũ no wage kũhutio. Kana ũrenda kũnjĩra nĩ thayũ warĩho? Nĩ mang'ũrĩ we. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũngĩaga mũndũ ũrakũhutia. Akĩona matina taũkũ. Nĩ hinya ũrĩa wa kũhonania woimire thĩinĩ wake. Githĩ ndĩrona nĩ harĩ wĩra ũkũruta. Nĩgetha kĩrathimo gĩgũkinyĩrĩre rĩ, nĩ kũrĩ wĩra tũrabatara gũkorwo tũrutĩte. Nĩ twarĩrĩriei mũthamaki wa thamaki. Na tũgĩage na mahoya ma kũhoera ngoro ici citũ na meciria maitũ. Tũtikae kũhobanĩrio nĩ maũndũ. Twĩcirie tũrĩ ohanoku na nĩ tũthomaga Biblia. No tũriganĩrwo nĩ kuuga atĩ Mwathani ũkandirikana wacoka na ũkahe muoyo wa tene na tene. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arogocwo mũno, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ harĩ na kũgiginyana. No honokio ti wa tũhũ ũrĩa andũ meciragia, nĩ ũrĩ thogora. No woiga thogora andũ meciragia ũhoro wa mbeca. Tũita wĩciria atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio watũmirwo karia-inĩ ga Siloamu-rĩ, nĩ thogora ũrĩkũ ararĩha? Kĩgeranio-inĩ kũrorwo kana nĩ egũkirĩrĩria kana ena wathĩki. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ gũkirĩrĩria nĩkuo kwagaga thĩinĩ witũ. He rwĩmbo rũinĩtwo nĩ mwarĩ wa ithe witũ ũmwe, na nĩ ndiganagĩrwo nĩ rĩtwa rĩake no nĩ ndĩmwendete mũno. Gũkirĩrĩria nĩ kũrehaga thogora, githe onena rũu ũrwethe. Ta njandĩkĩra rĩtwa rĩa mwarĩ wa ithe witũ ũcio Jethero nĩgetha tũkĩmenye. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũici ũyũ-rĩ, akĩamba akĩarĩrĩria Jesu kũrĩ andũ arĩa aganu. Akĩũria mũici ũcio mwenzake atĩrĩrĩ, we, ko ũtarona ithuĩ tũtuĩrĩirwo nĩ tondũ wa matuĩro nĩ mehia maitũ? Ko ũtaramenya ithuĩ tũrĩ ageri ngero? Ko ũtaramenya ithuĩ tũrĩ aici? Ko ũtetigĩrĩte Ngai mũndũ ũyũ? Ko ũtarona mũndũ ũyũ ndarĩ ũndũ ekĩte? Kũu nĩ kĩu nĩ kĩhunjio. Akĩhunjĩria mũici ũcio one Teresia wa Ngaro. Na Ngai akũrathime mwarĩ wa ithe witũ. Ngai akũrathime mũno. Bwana asifiwe sana. Ko ũtarona ithuĩ kũrĩ ũndũ twĩkĩte? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũiguana. Ko ũtarona ithuĩ twĩ ngero tũgerete?
Kotarona ithuĩ tũtuĩrĩirwo nĩ ũndũ wa mahĩtia maitũ. Hallelujah. Nake akiuga atĩrĩ, Jesu ĩtĩkĩra gũkandirikana rĩrĩa ũgoka ũgwatĩte ũthamaki waku. Jesu ĩtĩkĩra. Bwana asifiwe sana. Ĩtĩkĩra gũkandirikana rĩrĩa ũgoka na ũthamaki waku. Rĩu nĩ ihoya. Na ihoya rĩrĩ rĩgĩtĩkĩrĩka mũtharaba-inĩ with immediate effect, instantly. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone nĩ kũrĩ andũ mahonagio instantly. Nĩ kũrĩ andũ mahonagio hau na hau. Kũrĩ andũ mamũkagĩra upako hau na hau. Na kũrĩ angĩ mamathagia na mawethaga. Naya mamathagia na mawethaga, thũmbĩ ciao cia gũkirĩrĩria nĩ tofauti. Tarĩu mũndũ ũgwĩtwo David aitĩrĩrio maguta nĩ Samueli. Kĩgĩtũma thũmbĩ ya mũndũ ũgwĩtwo David ĩgeme tondũ nĩ arĩ na roho wa gũkirĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Njugirie atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ muoyo nĩ tũkirĩte acio tondũ acio nĩ makĩhurũkire. Bwana asifiwe sana. Kĩitũ nĩ mwĩhokeku. Take tũigue kana mũndũ ihoya rĩake nĩ rĩgũcokio hau na hau. Tũigue kana ihoya rĩake nĩ rĩgũcokio hau hau. Na ndamba ndagũtwara kũrĩ mũndũ ũcio wa karia-inĩ ga Siloamu, ndakũingĩria harĩ mũtumia ũcio nĩgetha ũnyite. Twĩ thĩinĩ wa Luka 23 mũraini wa 43. Bwana asifiwe sana. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, rĩu ũcio nĩguo mũraini ũrĩa twathoma na nĩguo watũma tũingĩre haha. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, ngũkwĩra na ma atĩ ũmũthĩ nĩ ũrĩkorwo ũrĩ hamwe naniĩ kũrĩa hahonyite mũno, kũrĩa maroho ma arĩa metĩkĩtie mathiaga. Ũguo gwĩ kũrĩa maroho ma arĩa metĩkĩtie mathiaga. Na kũrĩa maroho ma arĩa metĩkĩtie mathiaga rĩ, ũcio nĩguo mũgũnda wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, gĩkĩ nĩ kiugo kĩmwe kĩa iria Jesu aririe mũtharaba-inĩ, iria tũthomaga tũkoiga kana iria na tũinaga rwĩmbo tũkoiga ciugo mũgwanja cia mũtharaba-inĩ, atĩ tũngĩciga mũno ngoro-inĩ citũ no citũrute kũmũcaria mũkũri. Nĩ twanyitanĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ twatwarana ndungata cia Ngai kana nĩ twabũrũti ningĩ. Hallelujah. Ihoya rĩa mũici ũyũ rĩgĩtĩkĩrĩka. Na Jesu akĩmũconfirm gũkorwo arĩ thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ wa Ngai. Na hahonyite mũno tondũ rĩngĩ haha nĩ meyũragia ciũria. Kũrĩa maroho, wanyita, kũrĩa maroho ma arĩa metĩkĩtie, kũrĩa maroho ma arĩa metĩkĩtie, kũrĩa mathiaga. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Luka 23 kamũraini ka 43 nĩ kiugo kĩmwe kĩa iria Jesu ahũthĩrire arĩ mũtharaba-inĩ, iria tugaga ũhoro wa ciugo mũgwanja cia mũtharaba-inĩ. Na ndakwĩra ciothe ciĩho na cinutwe no si thĩinĩ wa maandĩko kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkĩ kĩerũ. Bwana asifiwe sana. Na ndakwĩra nĩ tũgũthoma ciugo icio ciothe ona twacithogothania. Ngakwĩra nĩ twathomire Luka kĩu nĩ kĩmwe, nĩ twathomire Korinitho kĩu nĩ kĩngĩ, nĩ twathomire ibuku rĩna kĩu nĩ kĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Tũcoke twethe kĩrĩa kĩa mbere na nginya kĩa mũthia. Ke twambe tũheo rwĩmbo.
mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nemerire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Musa maithanĩire andũ a Isiraeli kwĩ Jehova rĩrĩa matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte
tiga uria mwerirwo tene. Aremi iguai kana muikare, ikurai matu kana muhinge, gutire watho mweru ukite ukaima iguru, ukwirwo tiga uria mwerirwo tene. Bwana asifiwe sana. Aremi iguai kana muikare, Ngai amurathime muno muno na mwike wega. Ni wega hari utana understand ukoria, nake akimwira atiri ngukwira nama ati umuthi ni urikorwo uri hamwe nani kuria maroho ma aria metikitie mathiaga kuri giikaro kiria maikaraga. No cio niguo mugunda wa Ngai, niguo yaga magetha make akaiga maroho ma andu aria ake gwetereirwo muthenya wa cira. No ni tukuingira hani. Bwana asifiwe sana. Tareke tuingire thiini wa ibuku ria ndikana tuigane na ibuku ria Luka. Bwana asifiwe sana. Na ngwiciria ni tuthiete wega. Ninyenda kurora aria mararia mehithite haha, ndigakorwo ndireciria twi sawa na niturikire ati. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muigua tha. Tutiguthoma kamuraini ka 44 tondu ndume no yonekire hindi no Jesu Kristo abo ni tukumiona thiini wa kirikaniro gikuru, nigetha ona andu aria maruaga na kirikaniro gikuru umenye ni gwiciria ni no gathina handu gakwaga kuerewa. Bwana asifiwe sana. Ni tukumiona, tukumietha, tukumicaria na tugutigira ni twamiona. Na ndume no ri ni werorete guka thi. Ruo ruru ni ruo nduma ri, sorry, nduma eminaga ruo, nduma eminaga thina oko nduru wamenya. Ni minaga ruo na thina. Ati ni ndaiguire ndathiruka uguo ngiona nduma kwi muthenya, tondu kwi riria tuwi nduma yukaga. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witu ni mwihokeku. Ni kuri roria atiriri, na ithuĩ mahoya maitu magaga gucokio instantly niki? Ni twagaga ukiririria, ni twagaga gukiririria, na twagaga gukiririria. Ni ndirikanaga hindi imwe na pastor ucio ni ahurukire na akihurukia uhoro ii, twathiite kuhunjia area ya kwao. Hagikorwo he mutumia umwe uthuire muno na ni athuire pastor ucio. Ni kuri atumia ya kuhia tungu ni mari thina wao, ndikioi niki, alafu ni muiru. Na ndendaga ngihunjia thiini wa itura riu ria Githunguri. Ni kuri mahoya macokaga hau na kuri wiragwo weterere na kuri utumagwo. Na nikio ndaheana rugano rwa mwanake ucio kana rwa mundu ucio watumirwo karia-ini ga Siloamu, tondu Jesu we haha na niwe urahonania na ni amuhaka ndoro maitho na ni amutuma. Haronania wathiki na gukiririria. Riu riria twathire gugikinyirira igwituika fellowship ni guthio gwake, na fellowship iria ni iria ciari cia tene, umenye andu ni mekagire na kwari ago nginya mukimo na gukarigwo saina birikere ya ifati nene. Ndendaga thie na ndendaga tuthie na pastor ucio.
na nĩ gwatuĩkaga atĩrĩrĩ nĩ ohigĩrĩire tũmaũndũ-inĩ na tũmaũndũ tũu no amenya Ngai nĩ andeithĩtie nĩ tũharaganagia mũno ti hĩndĩ ndambĩrĩria na nĩ thengio Mwathani na ndũkananyime muoyo wa tene na tene. Tũgĩkĩrĩrwo cai na mũkimo ũkĩigĩrĩrwo hau na nĩ gwake thĩinĩ nĩ metha iria nene, nyũmba iria nene cia metha-inĩ iria tũraragia ũhoro wacio kwĩ mametha makagwo manene na tũtiamenyete ũhoro wa dining wega, anga nĩmo macokire magĩbatithio magĩtwo dining. Mũtungatĩri ũcio tondũ nĩamenyaga nĩ tũrũaga na mũtumia ũcio spiritually na nĩ kwamenyekaga mũtumia ũcio ũrĩa ahana, ona twabangĩte gũthiĩ mahoya gwake nĩgetha tũrore kana nĩ egũconfess, no Ngai witũ no amũhonokirie. Gũgĩtuĩka cai no igĩrĩrwo metha-inĩ na irio nĩ ciaigĩrwo metha-inĩ na nĩ ti kawaida mũtungatĩri gũka gwaku akahoera irio, no pastor ũcio akĩ-insist no nginya ahoere irio akiuga mũthĩ nĩ tũkũgarũrĩra, nĩ ndamwendete mũno na Ngai amũrathime. Tũkũgarũrĩra hanini ũmũthĩ arĩa mekũrugĩte tio mekũhoera, no andũ a Ngai nĩ ogĩ mũno. Ũmũthĩ tũkũhoerwo nĩ pastor Gĩthire nĩwe ũkũhoera cai, niĩ ngĩmenya nĩ ndamenya ũrĩa kũrathiĩ ngĩgĩũkĩra kũhoera cai ngiuga atĩrĩrĩ ciugo ciarĩ hũthũ mũno, nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wa irio ici ciaigĩrwo haha metha-inĩ. Mwathani kĩrĩa kĩho kĩũru-rĩ tũthengerie irio-inĩ icio, thengie kĩrĩa kĩho kĩũru na mĩtego ĩrĩa tũigĩirwo irio-inĩ ici Mwathani-rĩ ũtũtegũrĩre. Andũ makiuga amen, akiuma kũrĩa oimire akiuga rĩu kũu nĩkuo kũhoera irio, okĩte agwete metha-inĩ agĩita cai ũrĩa mũkimo ũrĩa wothe thĩ pu. Andũ makiuga amen, rĩ moigaga na amen, mũkimo wĩ thĩ, cai wĩ thĩ na hatiarĩ ũngĩ. Ngĩkĩra andũ kiumei tũthiĩ, kĩrĩa kĩho kĩũru nĩ gĩa thengio tondũ tũtingĩrogota irio thĩ tũkĩrĩe. Agĩtũria atĩrĩ, akĩũria akĩra pastor ũcio atĩrĩ ndikũmũgweta rĩtwa tondũ nĩ oĩkaine mũno. Pastor githĩ ndigũra gĩkĩ gĩtingĩnyitĩkana, ũyũ ti mũndũ ũngĩnyitwo kĩũrĩa ũreciria na nĩ mũndũ mũũru, ndiramwĩrire make sure nĩ arutwo kanitha-inĩ gũkũ. Rĩu nona aroka kũrehe haibũ gũitithia cai gwakwa ta njĩragia atĩrĩ nĩ niĩ ndaitire cai kandi no kũhoya ndahoire, ona inyuĩ tatuithanie icira ta tũtuithanie ũgĩitĩka wothe, mũkimo ũgĩitĩka wothe no gũtimenyekaga ũrĩa waitĩkire. Ngira andũ atĩ na andũ akwa marĩ ahũtu tondũ nĩ ndirikana twatindĩte mahoya-inĩ na tũkoiga tũgũthiĩ kũbreakĩra kũu, no nĩ tũramenya nĩ gwathwo ya ũhonokio. Makiuga rĩu maĩka atĩa rĩu cai mana nĩguo mangũnyotete waitĩka nyitĩte gakombe, na andũ no mekũnegena. Ti kaba ũngĩ agĩtherithia cai uge kĩrĩa tũtherithie cai ũcio tũnyue na hakohe kĩndũ. Andũ Bwana asifiwe sana. Ngĩmoria ariũ na arĩ ithe witũ kamũkũragwo nĩ ng'aragu, kamũtetigĩrĩte Ngai, mũtirona kũhonokio mwahonokio. Mũtumia ũcio athire agĩũka na indo iria ekĩrĩte irio-inĩ icio akiuga ndikageria rĩngĩ gũthaka na andũ a Ngai, ndikageria. Na reke ngwĩre nĩ kwandũ makoragwo na ũrũrũ biũ. Rĩu mahoya ta macio-rĩ githĩ ndũrona nĩ mahoya maracokio hau instantly. Kĩgeranio kĩrĩa twaingĩrire thĩinĩ wakĩo nĩ kĩa ng'aragu, na andũ arĩa twarĩ nao makĩnegenera irio na cai, makiuga ihe hau pastor ona tũkwĩnaga atĩ nĩguo tũrerana haha na dada tikaba ũngĩatherithia cai ndũngĩuga kĩrĩa kĩũru gĩkĩ atĩ no ona dada magũire. Bwana asifiwe sana, merigirwo. Mwanake warĩ hau mũhiũ mũno akiuga atĩrĩrĩ ũguo kaba ingĩathererio ciĩ nda yanyu tondũ mũngĩarĩa mũkue kana mũthũkĩrwo nĩ nda, mũngĩenda gũtherio nda kana itherio ciĩ metha-inĩ ti kaba igĩthererio metha-inĩ. No ũhoro ũcio ũgĩgĩthira. Tuoya ũhoro wa ihoya rĩrĩ rĩa mũici ũyũ, tareke tũcoke na thutha hani
thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 42 thĩinĩ wa Luka 23 kamũra-inĩ ka 42 nake akiuga atĩrĩ Jesu ĩtĩkĩra gũkandirikana rĩrĩa ũgoka ũgwatĩte ũthamaki waku. Bwana asifiwe sana. By the way, ona ciana ciake nĩ very supportive na me USA na nĩ mamenyaga ũrĩa nyine ndaga gwĩka. Maja ui angĩkorwo mandũ anyitũkirio ma nĩ ũrogi wa mamima nĩ twĩtĩkagia we wĩ mũndũ wa Ngai. Thĩno no ũrigwo nĩ ũrĩa ĩkoragwo ĩtariĩ no iguoko-inĩ kwa mwene hinya. Bwana asifiwe sana. Nake akiuga atĩrĩ Jesu nĩ ihoya ihũthũ mũno no ambire gwĩka atĩa mũici ũyũ? Ambire kwarĩrĩria ũthamaki wa Ngai, ambire kwarĩrĩria Jesu Kristo harĩ mũici mwenzake. Na nĩho tũgwethaga atĩrĩrĩ mũgũnda wa Ngai nĩ ũrĩkũ? Ĩtĩkia rĩu nĩ ũrĩkorwo hamwe na niĩ kũrĩa maroho marĩa metĩkĩtie mathiaga. Ihoya rĩake rĩgĩcoka hau. Bwana asifiwe sana. Nake akĩmwĩra atĩrĩ ngũkwĩra na ma atĩ ũmũthĩ nĩ ũrĩkorwo ũrĩ hamwe na niĩ kũrĩa maroho ma arĩa metĩkĩtie mathiaga. Ũguo gwĩ kũrĩa mambaga kũigwo pending. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Nĩ twanyitanĩra na ndagũtarĩ ndakwa atĩ tũtikwamba tareke gũthomera kiugo gĩkĩ ndakwa tũtikwamba gũthoma nĩgetha ũgĩciragie. Na gwakinya thaa thita gũkĩgĩa na nduma bũrũri wothe o kinya thaa 9. Naguo ũtheri wa riũa ũgĩthira nakĩo gĩtama kĩa hekarũ gĩgĩatũkana na gatagatĩ. Haha nĩho ũthĩnjĩri wa mbũri na ng'ombe wathirĩire. Bwana asifiwe sana. No ndakwa nĩ tũgũcoka hanini ũhoro-inĩ ũcio wa nduma o tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Ũguo hau wĩkĩre star. Bwana asifiwe sana. Rekei tũcoke na harĩ ibuku-inĩ ritũ rĩa kũguũrĩrio 2. Twambe tũtigane na Akorinitho twambe tũthome kũguũrĩrio 2. Rũciũ Ngai atwĩhokera nĩ tũgathoma Akorinitho. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩciria nĩ twataũkwo na ũhoro wa mahoya macio macokagio instantly. Nĩ mahoya mega no mahoya ũrĩhĩire thogora nĩ ũmenyagĩrĩra. Kĩama ũrĩhĩire thogora nĩ ũmenyagĩrĩra gũkĩra kĩama gĩa kũringĩrwo hau. Mũndũ gwĩtwo Naaman angĩaringĩirwo kĩama kĩa hau angĩonire nĩ gwĩtigĩrwo. Angĩonire nginya roho wa Ngai kehũthĩre kiugo gĩkĩ na ũnyite nĩgetha understand. Angĩonire nginya roho wa Ngai nĩ ũramũinamĩrĩra. No tondũ roho wa Ngai ndũramũinamĩrĩra, roho wa Ngai nĩ wa kũrutana, kiugo kĩa Ngai gĩtiramũinamĩrĩra, akĩrwo nĩ mũndũ wa Ngai thiĩ wĩthambe maita 7. Bwana asifiwe sana. Tanjĩra na nĩ mũthamaki agĩthamba rita rĩa mbere ona kũnogo gĩkũnoga. Ta inyuĩ mũthiaga supermarket kĩrĩa botiki-inĩ cia gwĩthima nguo mũkĩgũra nguo Josephine wa Njoya ũgĩthima nguo ũgĩthima ya kerĩ ya gatatũ githĩ ndũnogaga. Nĩ nogire ndikwenda kũigeria skirt ĩno rĩngĩ. Tanjĩra mũndũ ũraingĩra rũĩ agethamba ageka kĩhindie agatubĩra agethamba rita rĩa mbere. Nĩwona kwĩna gũkirĩrĩria kũracario. Na nĩkĩo Teresia wa Ngaro atwĩrire gũkirĩrĩria nĩ kũrehaga thogora. Bwana asifiwe sana. Na gũkirĩrĩria gũkũ nĩ gũtũmaga maintain kĩrĩa wamũkĩra hĩndĩ ĩyo ũkirĩrĩirie. Mwathani arogocwo. Gũkirĩrĩria nĩ kĩndũ kĩa bata ũhonokio-inĩ. Nĩ harĩ mũndũ ũngĩ ũrĩtie kĩũria atĩrĩrĩ, mũndũ ũratangĩka mũno nĩ gũthengerio mũtĩ na ndũkananoge nĩ kũũrio kĩũria o gĩothe.
ndiroigire reke njoke hau ona nĩ honde nĩ humbũririe tareke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini kau ga gatano no kĩririkane kũu umĩte ũkagwa nĩona nĩkĩ kĩratũma nĩ ũgwĩte kũrĩa umĩte ũkaririkana na nĩ ũgwĩte ũkerwo atĩrĩrĩ wĩrire ũcoke gwĩkaga maũndũ macio ma mbere na waga ũguo nĩ ngũka kũrĩ we thengie mũtĩ waku wa tawa handũ haguo wakĩaga kwĩrira. Bwana asifiwe sana. Rĩu mũndũ ũcio nake nĩ ekũmakĩte mũno nĩ gũthengerio mũtĩ ũcio wa tawa. Ndamwĩra nĩ waga kwĩrira. Ũhonokio wa Ngai nĩ ũmenyererwo na kũmenyeke na ũmenye na ũikare ũĩ ũhonokio nĩ ũrĩ thogora. Mwathani arogocwo. Nĩ ũrabatarania gũkirĩrĩria mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ ũrabatarania kwĩrutanĩria. No nginya ũkorwo wĩna ndoro maitho na maitho nĩ mahinganu na nĩ ũrendwo wethe karia ga Siloamu ũthi wĩthambe nĩgetha wamũkĩre kũhona. Bwana asifiwe sana. Na nĩ kũrĩ marahĩtũka hau arũme 10 na tamaka nĩwe maandĩko maigaga ũmwe wa warĩ mũgeni no ũcio warĩ mũgeni nĩwe wacirikanire gũcokia ngatho tondũ itũũra rĩu andũ acio nĩ mamenyerete kũhonio nĩ mamenyerete gwĩkĩrwo maũndũ nĩ Jesu Kristo. Ithuĩ rĩ tũrokaga kuo tene tũkahonio tũgacoka tũgathiĩ mawĩra-inĩ maitũ. No ũcio warĩ mũgeni akĩona ũndũ ũyũ ti ũndũ wa kawaida. Haya ngũkĩte kuona mĩgonjwa wenzangu ngũkĩte gũkũ ndaturanĩrwo na andũ arĩa menjera nĩgetha ũnyite ndaturanĩrwo na andũ arĩa arwaru ndaingĩra thibitarĩ-inĩ ya andũ arĩa arwaru mũrimũ wa gũkorora andũ acio rumu ĩyo yothe mahonio tuma andũ 10 arĩa tũrwarĩte mũrimũ wa gũkorora andũ 10 arĩa tũrwarĩte mũrimũ wa mangũ na niĩ gwitũ no niĩ kũraihu aya angĩ ndaigua makiuga atĩrĩrĩ kwao nĩ na haha kĩanda kwao nĩ haha Rũirũ ũcio ũngĩ akoiga kwao nĩ hau gwa Gĩtambaya ũcio ũngĩ akoiga kwao nĩ hau Mwĩhoko ũcio ũngĩ akoiga kwao nĩ hau Gĩthũrai 45 ũcio ũngĩ kwa Njarũigire nĩ wa haha Gĩthũrai 44 ũcio ũngĩ akoiga nĩ wa haha Njatha-inĩ ũguo marĩ andũ a area ĩmwe. Ũyũ ũrĩ Bwana asifiwe sana oimĩte Uganda ke tũhũthĩre Uganda ũguo arĩ mũgeni itũũra rĩu na nginya bũrũri-inĩ ũcio hihi tũkiuge ahonia kĩona bũrũri witũ ndũhonanagio ũcio ti ũndũ wa kawaida ũndũ ũcio akĩũkua na njĩra nditũ mũno na nĩkĩo Jesũ aririe Jerusalemu akiuga nĩ kũhũthĩire mũnabii age kũiguo kwao. Ũyũ warĩ mũgeni nĩwe wathire kũrĩ Jesũ akĩmũcokeria ngatho acio angĩ makĩmenyerete ni kawaida. Na ndũkanamenyere maguta ma Ngai ariũ na ithe witũ ndũkanamenyere maguta ma Ngai no mage gũtĩithia na no mage gũkuohora ũngĩmamenyera na no mage gũkũrathima. Bwana asifiwe sana. Ũcio warĩ mũgeni nĩwe wathire agĩcokia ngatho Jesũ akĩũria atĩrĩrĩ githĩ matiuma 10 alafu acio angĩ 9 marĩha tondũ kwao no hau Gĩthũrai maingĩrire hau Gĩthũrai thoko matiarĩ na ruo rwa kũhonio na nĩ ũmenyaga kuma hĩndĩ andũ arĩa mahonirio thutha ũcio nĩ magereire. Jesũ akĩona andũ arĩa nĩ mekũhũthio ũndũ ũyũ ta nĩ ũthome maandĩko wega kuma hau andũ acio 10 mahonirio ũigue nginya na kiugo kĩrĩa gĩkuo nĩ kĩritũ mũno tuguo muga rĩngĩ nĩ kĩaritũha haha ona nĩ gĩthoma ngona na gĩkĩ nĩ kĩaritũha na ndĩrathoma Gĩkũyũ. He kũndũ kwĩrĩ Jesũ acenjeirie sermon he hĩndĩ arĩrĩa arutwo atĩrĩrĩ kahinda kanini na mũticoka kũnyona na kahinda kanini na kũnyona nĩ mũkanyona arutwo ũthiĩ kũ alafu atĩ nĩ gũkorwo mũrũ wa mũndũ nĩ ekũneanwo moko-inĩ ma athĩnjĩri Ngai mamũrũ ayayayayaya ndakwĩra maũndũ macio matikanagũkore ole kuma hau thutha ũcio akĩmoria ĩtanjĩrai atĩrĩrĩ brothers andũ moigaga niĩ ndĩ na hau makĩmwĩra mokire na ng'ano akĩmoigaga atĩrĩrĩ nĩwe mũnabii ũmwe warĩa makuire tene angĩ makoiga nĩwe Elija
angĩ makoiga niwe Johana. Jesu akiona haya ũguo andũ aya matirĩ maramenya, kuma hau naho agĩcenjeria kĩhunjio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo nĩgetha tũtaũkwo nĩ maandĩko ma Ngai na matingĩtũhĩnga. Kiugo kĩa Ngai gĩtingĩkũhĩnga, na wĩthomagĩre kiugo kĩa Ngai, tiga gweterera kĩrĩa kĩmũthomagĩrwo Sunday nĩ apostle wanyu na bishop wanyu na father wanyu na pastor wanyu. Ona we wĩthomagĩre kiugo kĩa Ngai. Ithuĩ tũtirathomire haha thĩinĩ wa kũguũrĩria ĩmwe, ũraigua ona we nĩ wataranĩirio thiritũ-inĩ ya thĩnjĩri Ngai. Na haha gĩtama-inĩ kĩa hekarũ gwatũka rĩ, haha thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 23 rĩ, haha nduma kwagĩire rĩ, nĩ tũgũtaũkwo nĩ maũndũ maingĩ mũno tũrĩ o thĩinĩ wa kũguũrĩrio, tondũ hau ndakwĩra no tũgũcoka na nĩ hegũtũtwara kuma kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkũrũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Na rĩrĩ tũgĩe na roho wa gũkirĩrĩria. Tarĩu tareke njuge kĩndũ kĩmwe andũ meciragia nĩkĩo marahaka Ngai nakĩo, gĩcunjĩ gĩa 10. 10% andũ meciragia nĩ kũhaka marahaka Ngai nayo, na nĩ watho. Ũkoraga mũndũ ũngĩ kũhũra thimũ atĩrĩ, niĩ rĩ ndutĩte gĩcunjĩ gĩa 10 maita 3 kĩrũmanĩrĩrio na biacara yakwa nĩ yahingwo. Matatũ o mweri ndutaga ngiri gĩcunjĩ gĩa 10, o mweri ngiri 3, na biacara yakwa ya 800 nĩ yahingwo. Ũkamba ũgakunya mahiga, ũkamenya ũyũ ona nĩ mũici, ona ndarutaga gĩcunjĩ gĩa 10 ũrĩa kĩagĩrĩire. Ũgakunya mahiga marĩa matigirio nĩ Reverend Lecha, tondũ nake akunyire mothe magĩthira. Menani Mũndĩritũ, Mwathani arogocwo, na Amerika Gĩtaũ, makunyire mothe mahiga magĩthira. Atĩ ũrutĩte cigana? Ndĩrakwĩra o mũico wa mweri nĩ mĩkaga cua nĩ ndaruta ngiri gĩcunjĩ gĩa 10, na biacara yakwa ĩrarĩ ya mirioni, na ingĩragia ngiri 10 o mũthenya baida, rutĩte maũndũ mothe. Ũkamenya ĩno nĩ mĩkora, ĩno nĩ mĩitũ wĩra-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ara complain. Andũ aingĩ ona arĩa marutaga gĩcunjĩ gĩa 10 ũrĩa kwagĩrĩire matiaragia, matitindaga makĩaria. Na nĩkĩo ũkoraga nginya ona na nĩ njĩrĩgĩte kwaria ũhoro ũcio, ona kanitha-inĩ mũndũ ũrĩa ũrutaga 50 ngũrũ na ciringi 10 ngũrũ nĩwe ũtumaga bahasha mũno. No mũndũ ũroka na mirioni amĩkagĩra hau na agathiĩ, mũndũ ũroka na ngiri 50 acikagĩra hau na agathiĩ. Ndiũĩ hau hathiaga atĩa, no Ngai witũ no mwĩhokeku. Andũ aingĩ marutaga gĩcunjĩ gĩa 10 magĩciria nĩ kũndũnji, nĩ kũhaka marahaka Ngai. He mũndũ ũmwe warutaga gĩcunjĩ gĩa 10 na arutaga wĩra kambuni-inĩ o ĩmwe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Andĩkaga karatathi, agĩũka kũruta. Mweri ũcio ũrathirire, niĩ ndĩ mwĩhokeku na gĩcunjĩ gĩa 10, heagwo 80,000 na nĩ ndutaga 8,000 wega. No mweri ũcio ũrathirire nĩ ndateire cabi cia nyũmba, nĩguo ona naikaria nginya Reverend Lecha nĩ ndateire cabi cia nyũmba. Ta njĩra atĩrĩrĩ, ndateire cabi cia nyũmba nĩkĩ? Na nĩ ndutaga gĩcunjĩ gĩa 10. No arĩ mwana wa kĩroho. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ningĩ ndathire wĩra-inĩ ngĩcũnga, ngĩũka ngĩnegenio nĩ supervisor andĩkĩte karatathi-inĩ maũndũ marĩa mothe agerera mweri ũcio. Ngarigwo atĩrĩ aranegenia nĩkĩ na nĩ ndutĩte gĩcunjĩ gĩa 10. Rĩu ũkona wĩ kĩrathi na no nginya ũkorwo na icokio ihoreru. Mwathani arogocwo. Haya, ndĩrathire ndĩroya boda handũ haĩnjige harĩa nyumagĩra ĩrahĩtũkia, ndĩravocwo kuoya ciringi ingĩ 50
ndiracoka ciringi ici 50 irora niki na nä ndutete gä cunjä gä 10 tå korwo na wä ra haya boda ĩrakå hä tå kia rä u no mwene nä tå kå hoya rå cio ndå kanahä tå kio nawe ndå kanacånge boda-inä tondå arä toro akä hä tå kio arä cia gä cunjä gä 10 nä gä kå må kä ria ona kwende hä tå kä tio nä mbathi akä negenia må no tondå nä kå roira na nä ahä tå kio nä mbathi akĩnjuria nä ciringi ngä thate ngå ruta nä kå ruta ciringi ngä thate ndä he na nä ndarutire gä cunjä gä 10 areciria nä gä kå mwä ta akoma mbathi-inä ndirakå he å horo wa cirika itå no tondå wa kå rutwo na gå thi kahora må ndå ũcio goka akahia gå tirä må ndå å tarä wakorwo no å rimå wa kä roho. Bwana asifiwe sana. Na rä tå nä må menyete nä gwathwo mwalago na ndå ngä må kå ma kwä hä ndä ng'ombe kwao yakuire ya mami wao må thenya å cio ahoire rå tha nä cira kanitha-inä kå rä njatha-inä ndoka gå kå ria atä rä rä bishop, with all due respect ng'ombe ya mami ĩrakuire nĩkĩ? Nĩ ĩrakuire na nĩ ndutaga gĩcunjĩ gĩa 10. Ngĩmũria ĩ mamu wanyu athiaga kanitha kũ? Athiaga kũna. Nĩ arerire pastor wake ũrĩa ũmũtungataga? Ndanamwĩra we yakua rĩ ũgoka ũnjĩre ũrĩa wamũcokeria kaiganĩra agathiĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Baba wake agakũgaĩrwo mũgũnda o wa andũ acio amwe gwĩtuĩka atĩ ngakĩ we na akoretwo hĩndĩ ĩyo ya rũni rwa 500,000 agoka na 50,000 nĩgetha athia gake agacoka baba wao nĩ aingatwo ndekũgaĩrwo mũgũnda. Kĩu gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ twakĩrĩmagĩra. Bwana asifiwe sana. My real dad na niĩ ndĩraruta gĩcunjĩ gĩa 10 gũkũ nĩ agakũgaĩrwo mũgũnda nĩ brothers ciake. How gakũgũthũkĩra rĩu tanjĩragia atĩrĩrĩ andũ a Ngai. Wona Isaia ĩkĩaria ta tũtuithanie icira nĩ wĩra mũritũ na nĩ wĩra mwega na ũngĩaga kũenjoy na ũkĩruta wĩra wa Ngai no ũkue ngoro. No Ngai nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Rĩu nake ũroragia atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma njĩtĩkĩre mathengerio mũtĩ wa tawa? Niĩ ngũkwĩra rĩu ũkagane. Githĩ wagana tiguo gũthengerio mũtĩ wa tawa? Mwathani arogocwo. Hihi niĩ ndĩronire nĩ ngũthengerio mũtĩ ũcio wa tawa. Ndĩramũria wĩ ũrona to gũthengerio nĩkĩ? Tondũ wa mbere oko kwĩ mũndũ ũrĩaga gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ niĩ. Oko kwĩ mũndũ nyararĩte ahunjia nĩ niĩ. Ũcio mũtĩ nĩ ndona ũgĩthenga. Hau ndirĩ na nganja na Ngai nĩ egũka athengie mũtĩ ũcio. Mũndũ ũcio arabatara deliverance. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Na tũithuĩ ũririkane na Jesu Kristo nĩ akorirwo nĩ nyina wa Aria Zebedi thĩinĩ wa Mathayo. Tũmwĩra mũrutani Mwathani ngwendaga atĩrĩrĩ ndĩna prayer request iria mũneanaga. Ndĩna prayer request uga anake akwa erĩ ũmwe agaikaraga mwena waku wa ũrĩo na ũcio ũngĩ agaikaraga mwena waku wa ũmotho. Nĩ atumia arĩa makuaga na ihĩ ciao. Kababa tũbaba tũkuagwo ũguo nĩ kũrĩ atumia mahana ũguo makua na ihĩ ciao. Ũcio thite kũmarĩrĩria nginya ũthamaki-inĩ wa igũrũ. To no ende
kuona nao magĩka maũndũ ta marĩa Jesũ ekaga. Jesũ akĩmwĩra menyaga ũrĩa mũrahoya, ti wĩra wakwa kũmenya ũrĩa ũgaikara mwena wakwa wa ũmotho na mwena. Nĩ gũkoragwo na maũndũ ta macio. Bwana asifiwe sana. Rekei tũgĩe na ũũgĩ wa kiugo kĩa Ngai, na ithuĩ tũtingĩwona tũtakirĩrĩirie ũrutani-inĩ ũyũ, na ti thikũ 2 kana 3. Bwana asifiwe sana. Ti thikũ 2 kana 3. Nĩ gũkirĩrĩria, gweterera. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na tũrĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 2, na nĩ twagĩa na reference ĩmwe ĩyo ĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 23, na ndakwĩra thĩinĩ wa reference-inĩ ĩyo ĩratũtwara thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ wa Ngai, na nĩ kiugo kĩmwe kĩa iria Jesũ aririe ciugo 7 mũtharaba-inĩ, na nĩ tũgũthoma ciothe, nĩ tũgũthiĩ tũkĩnyitaga. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria kwanyu na gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ngai amwĩke maũndũ mega mũno. Nĩ tũrakenire nĩ ũrĩa tũranyitirwo ũgeni kũrĩa thĩinĩ wa itũra rĩa Eldoret nĩ our mom, nyina wa Nderi na ithe wa Nderi. Nĩ tũranyitirwo ũgeni mũno nĩ MCA wa itũra rĩu, na agĩtũnyitĩrĩra mũno nginya no ũhoro-inĩ wa ũrĩhi wa marũa macio etagwo muoya, na ndimwĩre Gĩthũngũ. Ũguo MCA muoya ũrĩa harĩa ũrĩ, Ngai akũrathime na gwĩke wega, tondũ nĩ watũhang'ĩire na ũgĩtigĩrĩra nĩ twetĩkĩrio kũingĩra Uasin Gishu County, tondũ gũkĩrĩ maũndũ marĩa makĩhũthĩkaga. Ũguo Ngai akũrathime muoya, na ũngĩbatara gĩtĩ kĩngĩ ũnyone nĩ kĩheanagĩrwo igũrũ, na kũrĩa ũtathondekete ũrĩkie gũthondeka, na kĩrĩa ũtahandĩte ũrĩkie kũhanda, nĩgetha Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. Ũguo nĩ twakenire nĩ ũguo mwatũnyitĩrĩire itũra rĩu, na Ngai amwĩke maũndũ mega. Andũ othe a Eldoret, Ngai amũrathime kũrĩa guothe twacerire, kũrĩa guothe twaingĩrire, Ngai amwĩke wega na amũtoranĩrie. Ona mũtumia my brother in law, nyina wa Mbũi, nĩ wanyitĩrĩire andũ acio ũgeni wega mũno, no ngũkĩtĩkia mbara nĩ ĩragĩthirire, tondũ wathĩnjĩire andũ akwa ngũkũ ciothe nginya cia mũthuri waku. Rĩu no Ngai nĩ arĩũkaga gũkũrora. Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nawe mam, Ngai akũrathime mũno nĩ tondũ wĩra nĩ ũrutĩte, na Ngai agũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Wĩra nĩ tũkũruta ũrĩa Ngai agũtũteithia, na twabanga ũndũ ũcio ũngĩ nĩ tũkũmwĩra nĩ atĩa. Na andũ arĩa matũnyitĩrĩire tũkiumagara tũkĩhũndũka na mahoya, o ũrĩa wothe watũnyitĩrĩire naguo, Ngai witũ amũrathime mũno na mũhotanĩre. Na arĩa othe timu ĩrĩa tũrarĩ nayo ĩtongoretio nĩ Pastor Dan na Pastor Monica, na arĩa othe mararĩ ho, Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Thayũ wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu, na ũtugi wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu, na kwĩhokeka kũnene, gũkirĩrĩria kũingĩ, na gweterera ũtarĩ na gĩthagathago. No tũgũthiĩ na mbere na kwĩruta kiugo kĩa Ngai, na tũtigakorwo na ihenya, tũthiĩ kahora, tondũ nĩ ndĩrona andũ nĩ marathiĩ manyitĩte na makindĩrĩte. Ngũnia ngindĩre wega rĩ, ndĩoekaga igũrũ o ũguo. No ũngĩkĩra ngũnia nyeki o ũguo, nĩ ũkuona nĩ njihũru no nĩ ĩroinĩka. Citũ rekei tũkindĩre wega kahora, na ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ, na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Good night, bye bye, shalom, shalom, shalom. Oh, hallelujah. Jehovah the hot Nene waita, niwe ndehokera, nige
nenemetwo negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo munene waita newe ndehokera kiugo kiroiga gutire muti wa bara uthondeketwo iguru riakwa ukahotana mburu ibara nduira mbareno negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo ugacihura igacikimanero nendumanene munene waita niwe ndehokera negeretie nenemetwo negeretie nenemetwo negeretie
mwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota mwathani ndũthaitĩrĩria na thĩna na magerio mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Ngĩmeno nĩ aratothe o hamwe na ciari akwa nĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa kwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria ũrogocwo ũrokugio nĩirĩ ikwendete mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa ndamwa ingagĩa ciĩranĩro. Saitani arotwo gũcuka nĩ ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Andũ othe makũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria rĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani gwathani kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩrwa ng'aragu na nyota mwathani ndũthaitĩrĩria na thĩna na magerio mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Ĩno nĩ Theophilus TV mũrata.